Thirikari cia kaunti ikũgayana ciringi bilioni 400 iria igathĩkĩtwo bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, wona mbunge cierĩ ciarĩrĩria na kũiguanĩra igũrũ rĩa kĩgĩna gĩkĩ. Hau kabere thirikari nene yaugĩte ĩkũgaĩra thirikari cia kaunti bilioni 391, no mbunge ya Senate ĩgĩtetera kaunti na mbeca icio ikĩongerera ciringi bilioni 400, gũtuĩka kaunti ikoretwo ĩgĩtia bili 450. Harĩ bajeti ya trilioni 2.9, thirikari nene ĩgairwo ciringi trilioni 2.5, rĩrĩ nacio thirikari cia kaunti ciamũkĩte bilioni 400. Kĩgĩna kĩrĩa kĩgairwo matũra marĩa matigĩtwo na thutha harĩ motungata ma bata ta barabara na mathibitarĩ, kĩrĩa kĩũĩkaine ta Equalization Fund, kĩgairwo ciringi bilioni 10. Mamwe ma matũra ma gĩcigo kĩa Mount Kenya marĩa mekũgairwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ icigo cia ũmbunge cia Laikipia ya rũgongo na ithũĩro, icigo cia ũmbunge cia Igembe South, South Imenti na Tigania East kaunti-inĩ ya Meru, gĩcigo gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, mbeca icio ikĩerekerio mwena wa Ithanga, gĩcigo kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, na icigo cia Mara na Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Icigo ici hamwe na ingĩ iria irĩ thĩinĩ wa kaunti 34 iteragwo irĩ icigo irĩ thutha wa matũra mangĩ bũrũri-inĩ harĩ ũthii wa na mbere. Makĩgaĩrwo ciringi bilioni 400, magavana nĩ morĩtio nĩ mbunge ya Senate matigĩrĩre mbeca icio nĩ ciahũthĩka na waragania gũtabanĩria mũingĩ matũra-inĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũramati wa mbeca matũra-inĩ nĩ ungumania na gũcerithĩrio kwa mbeca nĩ thirikari nene, ona gũtuĩka President Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgũtiga gũcerithĩria mbeca cia kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũco. Kanitha itiganĩte wodi-inĩ.